Minute by minute, then you amit a boy, Muroto FM, Mugaboama, Nitago, Jaguajrogena, and Yavira. Nina, you get to Henry Kissinger, Naniketo Mukuhewa, Maina. Na Deto, ya Muranga County. You know, Tita Muranga, area, Joey. Todo Muranga, area, Joey, Nemuranga, Ekorago, a horem. Nemuranga, Ekorago, Irejaga. Kwanza governor wa Muranga ona dego magira kiaria muthuri muhoreru muno governor wa Muranga akoragwo wira ine mwecimo irungu kangata ni ndimutite na jirane na makiri ona dego magira mugikarania the more story haragia horerete wega no tucoka twarikia kuria gukira kuria mwana wa county assembly acio ona ni tukwenda ru tumetage handu turenda hau guobu magakomboragwo ni uria maka ya muthenya waira njaguwa njoroge muthenya waira ni turonire mutugo tari mwega wa atongoria ale magicagurwo tene muingi uthio kamacirire he ukinyate handu atongoria meguthie gudi andu maikie gudi mari mathukage indo ni cia muingi tondu igurito na thendi cia muingi marathie mathukage indo kuria thaini wa county assembly wafisi ya clerk, wafisi ya speaker. Eke tiki onolia kiega. Todo, tutola tuka kate, shia na ina asina madhukuru. Shia na ina adhukua kia kendo geto madoa metena usina adhukuru. Ekoro atogoria aitu niaya. Alieda kekeno, instead, onoko ni madhugota menamo. Onoko ni udomane dokoro kehigio. Todo wako die buge ya ishiriro, madie maga shire. Mahudhile meshiria, manadhile marabuga toko hudhila gudi. Tuko dira hinya ni undu wake hamuno kisi jaru ciroro na atogoria ito no makoragwo mare kioneri ati gutiri undu wothe ungionekana kihonia utangikorwo kwina bete kabitha ni mirurungano kana to gutoronire ru muthenya waira kuria county ni ya kundu gugwitwo Muranga na nigiconoko kinene and especially kuona ati ni mekuhota kuingira ofisi magathukange indo na ni indo cigucoka muingi wa Muranga to no marikire haigoti marishoka macoke mondo macoke magure indo oro icio na ngwiraga kaingi mukuhe uthiwe thina besa ni thina tondu marugire aria tutumite mathie magatwaririe uhoro wa raho nzezi na maundu make matiganite matirathie gututetera uria turenda na koguo ngwiciria mbitikanene irokira handu hegwitwo cekeri iyo ni problem ire nene ngwiciria nikio maya mage mothe na nikio marendaga andu acio meherio niguo tungiiguithania haha ni ngiri ĩmwe rĩ wethia uthiĩ kuga atĩ nĩ matano no niĩ kĩrĩa kĩrathumbũra na kĩrangia nĩ calculation ndĩrageria gwĩka haha ndageria kũhũthĩra formula ĩtagwo pi r square ĩyo ĩkarema harĩ ĩno ĩtagwo pythagoras theorem half base times height nĩ yarega ndageria kinetic energy ni arega ndacoka ndaona ĩno ya speed is equals to distance over time taken ni arega ndĩrageria gwetha formula ya kũnyitithania wa rispa ũyũ wa kĩmorori na itĩna metha thĩinĩ wa county assembly harĩa maroka makanyitanĩra na magatwarana nĩgetha ndarakario nĩ wa rispa ngaunanga metha ngaunanga itĩ na niĩ angĩkorwo ti itherũ kũna bũrũri ũyũ nĩ tũkĩhũthagĩra mũtwe ũrĩa kwagĩrĩire MCS aya othe mararĩ kuo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha hathara ĩyo ya mamirioni ĩrathiwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha tondũ nĩ tũkwenda tũtuĩke atongoria machua imũthenya waiyo tũraragĩrĩria mbĩtĩka ya atongoria atumia thĩinĩ wa kaunti ya Muranga rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka na mbara na kuna ngaitĩ thĩinĩ wa county assembly ya Muranga ti itherũ kũna nĩ tũkwenda tũcoke o harĩa magomana-inĩ ma njĩra twĩyũrie tũrĩ andũ aitũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twahĩtĩirie makinya ku tondũ nĩ kwĩragwo ona nĩ gwĩciria mweshimu wa kabogo othoo nĩ agĩtũcinũrire mweshimu wa kabogo nĩ atũcinũrire tũtigaga hakiri mũciĩ tũgĩthiĩ gũthura no rĩmwe no wĩciria ũkarigwo atĩrĩrĩ ti itherũ kũna harĩ arĩa othe na thĩinĩ wa wodi ciothe andũ ta aya nĩo twacamanirie nao na tũkĩona nĩo the best na kwĩragwo atĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria anyu nĩo makoragwo gĩcicio kĩa voters kana andũ arĩa maikagia kura na kwoguo nĩ tũkwenda atongoria aitũ makoragwo makĩonania mbica na makorwo matige gũthigana ũrĩa andũ mokĩrire tene gũthiĩ kũrũgama nao at all given times magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũgama na kĩhoto na kũririkana nĩ atongoria na kũririkana kwĩna ciana iramarora na nĩ irenda gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa iratũ ciao
Na taruko kirora mheshimiwa mudhenya ucio gitukereria kana mudhenya waira twaragiririo horo wa bara ya miario. Na tondu ucio ni aciari ni o marakioneka mari hari iguru na maci yes. Riu haha turario horo wa ma MCA ru irano ereherira mundu eratuika ni mbitikaru yakunaga. Matangicoka uguo wagweta. Ucio twetereire ki. Na jogwa jogu uguo uguo. Egukoro ya matura ri. Na macibu. Ogwo mwashi mwajogwa jogwa akorwa kiuga. He bata ona thoguria maingiririke undu ria muthenya wira marakuri magika. Ndoguthoka gindu cia muingi. Muingi naguo ucoke muhuko ugure ndu ici. O tura tona ga jogwa jogwa thukuru ona igicinu. Igwa murutu erwa tia. Oke na besa ici ni murathi ndia domito. Exactly. You see. No ginyagia ona atoguria kuria kauti ya Murang'a. Maingiririke na kindu gitumituko ni miega. Todo atoguria kiri magita kisija ni mitugo ona muthenya wa yori twarage horwa o mutugo tu na kwa gutiana ko ndita fa muna atoguria itu mitugo ethics ona ndino gatifa je gwajiroge ona ni gwatiro igatiriri angikoro ni tware mbiro gukoro tukirumirira chapter 6 ya gatifa gaito leadership and integrity todo kamiti ya kurwa na ugumania ni yagirirwo ni gukoro ikiingirira ndeto na ya leadership and integrity angikorwo ni twane mbirwo ri tutikithie ta ribuku tukimunya pages icio cia leadership and integrity nigetha tukiugia tiriri it's free for all because gutire gutire leadership gutire utongoria turonania gutire wigiriruku turonania riria turi atongoria na tinde to njega thiini wa bururi uyu witu na ru ni tugukorwo tukiblame ciana citu riria irethia guci na macukuru angikorwo atongoria riria tuthurite marahura na mbere ya ciana icio kwanza mararugirira makiura iguru ria ciana ure waititwekete